Tuchonjo. Haya, very good. We are back again. Pole, tumana issues ya internet. Korea tuagira internet ile ni shida. Lakini tumerudi. We are back again and we hope this time round it's gonna be nice. Toko hopu maundu mothe riu ni mega. Yes, nigetha tuone uria guguikara. Right. Hi Hiram, mambo vipi? Mimi niko salama. Idhia dogo. Habari zenu? Uhoro wanyu? Mko salama? Mimi niko salama kabisa. Yes. Na wanirire mani niki? Kaimu. Ndimukenu muno. Otikuhuta. Asa. Ngega by the way. Aya we. Sauti. Ndimuno. Yes. Unakonorege smart. No kuonekana wina kariri kange kena ongai. Ona nĩngwĩciria mwĩroreri ũkĩrora ũguo nĩũrona mũthuri ũcio nĩarenogora. Yes. Yeah. So how have you been kuma rĩrĩ gana? Ngoretwo ndĩ na thayũ. Na gũcokeria Ngai ngatho. Hamwe na family yakwa. Family ĩ sawa? Yothe. Mũtumia yako chonjo? Very good. Na niĩ ndirĩ na ũru. Twoka gũkĩmenyithia mwĩroreri kũrĩa twatinda. We. Niĩ ũrĩa njũĩ ũmũthĩ rĩ. Nĩtiguo ndĩroĩ. Nĩ nyonire ona arĩa makoragwo na mĩĩrĩ mega rĩ. Ti atĩ nĩ kũrĩa mũno, nĩ kũiga stress free. Kũiga stress inĩ. Ũkajivinjari. Ndakwĩra ma. Naguo. Na twagĩtinda kũ nĩ waririkana rĩtwa? Kũretwo Paradise Lost. Paradise Lost. Kũrĩkũ twatinda tũkĩjivinjari. Ndakwĩra ma. Na tuma na Isaac na of course my wife. And Monanagio kamwita Sweetie. Very good. Muma na sweetie waku. Na ngiuma na my brother Isaac. And of course ndinagetiga pia yakwa na timu ĩrĩa nyumaga thutha. Pia yakwa na timu ĩrĩa nyumaga thutha. Twatinda nayo kũrĩa na ndĩrehoka nĩ mwahota kwĩnjivinjari wega biũ. Nĩ ũrĩ wathiĩ out by the way tamba ĩrĩa andũ Nĩ mbere ya Ngai ona Ngai mũira wakwa. Ndirĩ ndathiĩ out. Out nĩ kũigua njiguaga. Nĩ tondũ niĩ nginya zip line ngona ategũtinũkĩra gatagatĩ. Niĩ katwĩnaga video. I wish no nyone ga video. Let me just check nigetha nyonie mwĩroreri. Nĩ nguona ũkĩhaimbio tondũ haya tuone. Nyanaga nĩ nguona ũkĩhaimbio. It was a very nice day and a funny day. Ndũrĩ wona experience teo? Ona nĩ kũigua njiguaga. Ndonete mĩcuha teo TV-inĩ ya Germany. Nĩ ndangakiuga ora no andũ no nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njokerie Ngai ngatho tondũ ona kũrĩa ndingĩhotire kũrĩa nĩ gũkena. All right, so let me see whether iko hapa. Tuone rĩrĩ. Okay, sawa. Ndikandĩra mĩona video ĩyo. Nata ndĩramĩona handũ. Maybe nĩgũcoka ndĩci review baadaye. Na tũkĩonie mwĩroreri. Tũgũcoka tũmekĩrĩre video baadaye. Nĩgetha tũmuonie ũrĩa akũhanaga. No megũtuagĩra nganao. All right. Gũkũhanaga kĩũndũ kĩhana togo. Tuone kanyamũ kani. Gũkũhanaga ũguo. Kana nĩ marandigĩ gũthiĩ tondũ rĩrĩ. Let me see. Kĩndũ ta kĩu ũguo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo zip lining na kwanja ĩgereire igũrũ rĩa ndemu. Ngwĩciria nĩ ũkuona kĩũndũ ta kĩu. Hatiuma handũ hahũthũ hauma haritũ no mwanake nĩ yũmĩrĩirie. Ndarora kũrĩa ndĩrathiĩ na mũcuha ũrĩa ndĩrakĩohwo na ithomo iria ndĩragĩthomithio harĩa ũrĩa atĩ ngũgĩka menyire haha ndingĩte muoyo. Na wangenia mũno wanjĩkĩra hinya rĩ nĩ gũkorwo atĩ maũndũ marĩa mothe ndonaga magĩkwo nĩ andũ angĩ na
magakena magakorwo mena thayo nimo Ngai aranjikira ihinda ri niguo wow, that's so nice. Isaac nake kuringana na uramuthimangira ri nonira nginya akajuice ria kahutirie oh good ndona mwana riu hane hatu gwikagira testing ngwiciria ni we cio nĩ mĩiga ũcio nĩ mwanake hau alright, so gũrĩguo twatinda na agĩcoka ona agĩthiĩ boti-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe no boti ndũkagwate mũno nĩ tondũ boti ti mũrata wa boti ndanahota gwĩka atĩ mũiko wega na it's okay, so we thank God for that. Amen. So not to just kumacokeria ngatho tondu ni kuri maundu maingi mekikite thutha ucio ona kwi mutumia wi hale Westlands ni dawa ciake ndiuka no tutaririe dawa hari oraga video ici muno ningi mucokeria ngatho na njira Ngai witũ mũririkane tondu ni arerutĩire kũgũraga dawa cia Isaac na Isaac dawa iria aranyuma ri ni dawa cia high class tondu kamwe no Ngai nĩ mũnene twaranĩirwo gababa kagima na phenobarbital kineo kafagitika na makiria mothe uguo niguo tũgĩtinda umuthi Sunday na kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũbangĩte mũthenya wa rũciũ tũraroka tume hau rĩu twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa gwaka engineer na koguo kiumia gĩkĩ tũkorwo tũkĩ-update maũndũ maingĩ o ta ũrĩa megũkorwo magĩtũkinyĩra na ithuĩ tũkahota ku-update andũ arĩa tũrebire hamwe nĩ ũndũ wa Ngai. So tũkwenda kũheana progress yo ũmũthĩ na nĩ ũkuo network ĩna thĩna iramenya nĩ mũno yuka nĩ nako na yakwa ndĩrona ĩrĩ sawa. I don't know whether it's let me test you go ndĩrona maũndũ me sawa ndio but anyway so that was our Sunday na nĩ twakena mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na makiria mothe it was yumajire mwe ya kuruta Isaac ja tondu nĩ tũigĩte nĩ tũkĩmũruta nja hanini nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio na wa kũigua karĩera kĩega karĩera fresh na njĩra nene ona gũkĩmũkenia ĩni no nĩ tũkĩũĩ very soon nĩ gũkiuma haha nĩgetha agĩcoke agĩthiĩ mũciĩ ũrĩa tũgũgĩaka ĩni tũgĩcokeria Ngai ngatho. So ndĩramenya hira muĩ mũnogu no nĩ ngwendaga tũkĩ-update andũ kaũndũ kanini but we shall be here maybe tomorrow kuheana progress ya maũndũ marĩa tũgeka mũthenya wa rũciũ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno after we gũkiuma kĩrathi and then andũ marauga ũtarĩria thĩrĩrĩ gũkorwo muoya utina mũtumia rĩ how was it? Ni hakwa rĩ ona my wife nĩ appreciate ũndũ ũcio na acokeria Ngai ngatho to we nĩ kuona nginya gĩkeno kĩrĩa na it was my first day wega biũ gwĩta mũtumia wakwa sweet nyanĩrĩire mwana ũyũ ũngĩ nĩ arona nginya ũrĩa mũkenu njokeirie Ngai ngatho tondũ ona harĩ handũ hakinyire hĩndĩ ĩrĩa thiri ũguo wona ndambata na rũgongo hĩndĩ ĩno tũkiumagara ngwambĩte gũthiĩ keheri-inĩ kũhoya hĩndĩ ĩrĩa twacoka gũkũhũrĩra thimũ nĩ gũthiĩ ngwĩna ũndũ ta ũcio na ngaigua gũcokeria Ngai ũyũ ngatho. So we thank God for that. Na your wife nĩ njũĩ ena baby shower tũrĩgire nĩ atarĩ date 21 mweri ũyũ Saturday kĩndũ thaa igĩrĩ na nuthu cia hwaĩ-inĩ twakorwo tũkĩingĩra tũgĩthiĩ Zoom twĩ thĩinĩ wa Zoom nĩ ũĩ nĩ ndũ ĩyo nĩ ndũ ĩyo niĩ nĩ ũraruga Zoom ũkaingĩra atĩa Zoom rĩ niĩ njũĩ nĩ gũ-zoom kĩndũ ũguo okorwo nĩ ta mbica ũragĩ-zoom harĩa ũguo nĩ ũndũ wa thimũ-inĩ yes you know rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũgakorwo ũkĩmenya Zoom nĩ ndũ ya Wanjikũ ngwĩciria nĩ ũguo nayo nĩyo ĩra facilitate ũhoro wĩgiĩ photoshoot no nĩ ngari ya keki
kuria no kuria ukaria no maundu maya mangi mothe ri ngwicini gugutwika mwiroreri eterera mwana we by the way ruga naho no riri ningicokeria nginya mundu wothe utwikite gu contribute gwaku kwirorera mahoya maria hoete neguo Ngai witu na support uria haria hothe munyitiriire Ngai witu aromurathima na thina mbere kumurathima na kumweruhiria neguo tondu muturire wa mwisho ni Ngai ukoragwo naguo. Oh yes. Ona gugikia rucine gwakia rucine tiguo gutukaga neguo asa ni kuri na Ngai wa ihinda ringi murathimo muno. Okay, so kuma rucio ni turaikara thi nigetha twandikanira maundu maiganona na andu aria megwaka na tugiuke haha tumwire tukinyetie haha mwaka ni urambiria rucio tukona na engineer and then twandikanira maundu macio maiganona turabata na kuria kwa registrar and of course tukiambiriria horo uyu wa gwaka muikare kwanyu uhoro uyu uhuthe so mwiroreri pole sana ni undu wa network poleni sana rucio tuka make sure network is sawa gucia ni haria turi I don't know no ho tukikagira ati nginya wambirwo rugame but we don't understand what's happening but anyway we thank God for everything. So tukuma update ga tuma outing ndori family no outing to no family yakwa twagitinda ku tukenete imira kihwaini Isaac ni mukenu tondu kiundu kiu ni njui niki ona ko ngitwo ni direct ri ara feel undu ni ara feel au feel le ona nuko ndio ringi he handu ime kamurire gacenjia gaki kariara ndakwira nginya ure murire uri arire ri yonire nginya ni atekerire kuria nyama na naria tukumwonia riri to video to ureta ni guthondeka kanya mko nigetha moneka video ka ureta koria igongona uri kuhanaga so mukigena utuku mwega murikie kuruga na tuonane muthenya wa rucio. So God bless you so much, asanteni sana sawa. All right, thank you. Njetago Faruthi wa thayo handu-ini ha family no ngemu ya Hiram kana itha wa Kambau na itha wa Emmanuel na wa Jiko nyina wa Emmanuel wa Manu Manu kana Ima amwitha ime go saudi tare muire tu tare kaire tu kana kaire Manu so God bless you so much mugena mahinda mega and we love you so much from the beginning haria twambiriirie nginya ha tukinyite tukera Ngai agocwo ona ni ndu waku we mwiroreri ndunugaga ndukuaga ngoro kuna watu wameingia WhatsApp group ya Baby Shower na ndwe ngia Hiram ya gwaka icio ciothe ri kiririria indo itu hau mutikae kuma group until turekio horo wothe maundu mothe makoro mega. Saturday twako live nino wa Zoom kwambiriria thaa cigana uheni utai Thaigire na nuthu cia hwaini. Very good. Riu ni ngake ndiriria tukoragwo nayo hindi yo tukambiriria gucia mitambo tene nga to make sure twako twi handu hega sawa ni twako nginya na keki na ndireciria ni weekend ino ingi ndikani unamenya uguo